Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugaya gicoka ngia kunoga ngeina reke withi wakwa gutungate reke ugemu wakwa gukenagie gicoka ngeina rungi rwitagwo ukinyumba mwathani niwo indi gitumi gicoka ngeina rungi rwitagwo eri niega muno gukira mwe inyuĩ mwena ũmwe nĩ muongereire all right nĩguo nĩ kaba meyarie mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria wa ngoma akeyarĩria rwĩmbo rũngĩ nyinĩte rĩ nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩho rwĩtagwo ĩno ĩtagwo nĩ maũndũ mayo ũngĩmegwatĩra no matũme ũkaga muoyo ĩno ĩtagwo ngacoka ngaina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ngai nĩ ndakũhoya ũgitĩre maitũ nĩ tondũ andũ aya mamũnyamaragia kũmũnũĩra indo ciake cia thakame Ngai nĩ ndakũhoya ũndiru nao yes ngacoka ngaina rwĩmbo rwĩtagwo kĩheo gĩkĩ nĩwe waheire no woĩ kũrĩa niĩ gĩkanyumĩrĩria ngĩkorĩa njũĩ ũhotithĩtie ũkĩnyumĩrĩria nginyĩte ngĩcoka ngaina rũngĩ rwĩtagwo ndikera thĩna ũrĩa ũrĩ mũnene ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene ngĩcoka ngaina rwĩtagwo mwathani angĩtua kũrathima mũndũ wothe ndaroraga ithithi ũrĩa ũhana no tariĩ ũrĩa ũthiaga kana ũrĩa ũgiĩkĩte ngĩcoka ngaina rũngĩ rwĩtagwo weka wega nĩwe weka ũru ĩno we weka ngĩcoka ngaina rũngĩ rwĩtagwo nĩwe waigire mwathani tuoyagĩre atongoria aitũ baba na tũmatĩage na ingĩ nyingĩ ndĩtaga social media ndĩtaga Charles Kamondo official na Charles Kamondo official na official ti baba aya maruga atĩ angĩkorwo official ti baba tũre kana official nĩ mũndũ official nĩ ta mũndũ tondũ nĩ ta gĩakwo nĩ harĩa ngĩrũmarũmagĩra mangĩthiĩ ma subscribe nĩ kuga nĩ YouTube Charles Kamondo official YouTube Charles Kamondo official Facebook Charles Kamondo official TikTok aya nĩ ũkoragwo nginya tokotoko kuo tokotoko-inĩ aya tũmũhũrĩre rũhĩ rwega yes ladies and gentlemen nĩ wega gũkũngũĩra iheo katiguo kwa majina yangu naitwa Ann Muchai na kwetu ni pande za Donyojero. Nampenda Bwana, namtumania kama mwokozi wa maisha yangu na ninafanyaga hiyo kazi ya kupraise. Hallelujah. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mwangi kutoka Kinangop Donyojero, sister in law to Irene. Bwana mbariki. Na kanitha gaitũ nĩ karĩa ka idika no ti karĩa ka good. aya ngojeni unajua mavijana hapa ni wengi si ndio huyu anakuanga mzinga enda unaye ni chesa enda atuwapigie makofi mazuri asante kwa kutuongoza vizuri acio nĩ kanitha wa idi nĩ andũ ahonoku no ũngĩrehe wana nĩ makuonaga kando nikio ndĩraikara nao wega anyway naomba mniruhusu hivi sasa nimwalike bwana Wangai tena Wangai naomba kwa heshima utuhe kiugo ndagĩka nini ndagĩka iria nini mũno ũngĩheana kiugo nĩ cigana ndahota gũkũhe ndagĩka 10 no heanaga na ndagĩka 5 njoo tumpigie makofi mazuri bwana Wangai atuhe kiugo na githe mũtiuga matu-inĩ mũndũ ikaraga ebangĩte Jesu agoka ta mũici rĩu ndagũnyita ũkio ũguo takĩ nĩgetha ũhe andũ kiugo
Na madamu ũyũ ũrahe andũ soda ũhingũre kahũrĩa tige kũgamba ndĩranegana. Thank you so much, senior. Tumugeithĩriei. Hai, si tupigie senior makofi at least. MC. Sawa sawa. Mimi nafahamika kama Charles Wangai. Nimetoka pande za Donyonjero, Kinangop. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo nina furaha kuu kuwa hapa. Nĩndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũhe ũmũthĩ tũkorwo twĩho, na handũ hothe hena gĩkeno, handũ hau nĩ hendaga Ngai mũingĩ, tondũ nake Ngai nĩ endete andũ arĩa akenu. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makenete, Ngai nĩ akenagio nĩ andũ acio. Koguo mahinda mothe marĩa ũgũkorwo wĩho na ũikarĩte, geragia gũikaraga wĩ mũndũ mũkenu. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mathimbĩte, ũkona mũndũ arakarĩte, ona mũndũ ahutio handũ hanini, mũndũ ũcio aikaraga arakarĩte. No ũhoro wa gũkena, na nĩguo ngwenda kwaria ũhoro wa ũmũthĩ, kana nĩguo ngwenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa gũkena kana gũikaraga hĩndĩ ciothe wĩ mũkenu. Mahinda mothe kũiguaga atĩ nĩwe ũkwenda gũcokeria Ngai waku ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega arathiĩ ekeire mũtũrĩre waku. Kwĩ mũndũ wĩciragia gũkoma na kwarahũka tarĩ o ũndũ wa kawaida, atĩ wona wakoma rũciũ no akarahũka, rũciũ no ũgokĩra, ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ njũkĩrire o ta kawaida. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kawaida mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũgũtũra, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ makinyanĩre na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. Koguo mahinda marĩa mothe we wĩho, iguaga kwĩraga Ngai waku kaũndũ atĩ Ngai wakwa nĩ wega. Nĩ kũrĩ mũndũ arahũkaga rũcinĩ, okĩra ũguo rũcinĩ akahũra karango athiĩte MC. No ũndũ ũrĩa mwega, ndingĩrigwo mũno. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ mahinda marĩa wona warahũka rũcinĩ ũtanahũra mũrango. Mũndũ ona nĩenda ũkahoria radio, ũkahoria TV, ũkahoria kĩrĩa gĩothe gĩkũ, ũgatigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩranegena. Ũkera Ngai waku tondũ nĩ kuma ũrauma, ũgakĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ tondũ Mwathani nĩ kuma ndĩrauma rĩ, nĩ ngwenda ũtwarane hamwe nani. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ no ũtue kuma mũcamanie nake hau mũrango-inĩ akũrie wathiĩ kũ. Ta njĩra Ngai agĩcamania nawe hau mũrango-inĩ nĩ ũkumĩte, we woya mĩhang'o yaku atĩ nĩ kuma ũrauma akũrie wathiĩ kũ. Gũtirĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ mũtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ mahinda marĩa wona warahũka, wacokerio mĩhũmũ ya muoyo, arĩria Ngai rũcinĩ ũmwĩre, Mwathani niĩ nĩ ngumagara na ngwenda ũtindanie hamwe naniĩ. Kuongererwo na mũthenya ũmwe, kĩu nĩ kĩama tũbataire gũcokeria Ngai witũ ngatho, atĩ Ngai witũ nĩ wanyongerera mũthenya ũngĩ ũmwe, ngatho nĩ ciaku. Nĩ wanyongerera ithaa rĩngĩ rĩmwe, ngatho nĩ ciaku. Nĩ wanyongerera kiumia kĩngĩ, ngatho nĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Tondũ mĩaka nĩ Ngai ũheaga mũndũ, na nĩ ũbataire gũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wongererwo mwaka ũmwe ũgakenaga, nĩgetha gakoragwo rĩrĩ, we nĩ ũrera Ngai atĩ Mwathani ũngĩnjiga mwaka ũngĩ nĩ ngakena makĩria ma ũguo ndakena ũmũthĩ. Koguo we ũkagĩaga na kĩrĩko na Ngai atĩ Mwathani ũngĩkanyongerera ũngĩ ũmwe nĩ ngagũcokeria ngatho. Na nĩ wega kũgĩaga na mahinda mothe ma gũ-celebrate. Ta rĩu kwĩ kana gaitũ nĩ karenda gũ-celebrate tondũ Ngai witũ nĩ akahete mwaka ũngĩ, no we no korwo ndũrĩ wa celebrate mũthenya ona ũmwe. Mwathani agocwo. No we ũrĩ oho, no nĩ tondũ wa celebration kana ũhoro ũyũ kana gaka karenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, karenda gwĩka ũndũ wa gĩkeno rĩ, karenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau Ngai akaigĩte rĩ, githĩ Ngai to egwĩtĩkĩra gakona mwaka ũcio ũngĩ, na mwaka ũcio ũngĩ kangĩgacokera ũndũ ta ũcio rĩ, ningĩ kaigwo mwaka ũcio ũngĩ. Ũhoro wa gũkũngũagĩra nĩ ũtũmaga mũndũ etererio kĩrathimo kĩu kĩngĩ. Koguo ũhoro wa ũmũthĩ wa gũkenerera kĩrathimo kĩa mĩaka ĩrĩa kana gaitũ kahetwo, Ngai witũ nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũgakinyanĩra nginya mahinda macio mangĩ. Mwathani arogocwo. Ĩtekagĩra gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mwega agwĩkĩra, nĩgetha ũkaigwo nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũngĩrĩa wega, no ũnyue wega, no wage gũcokeria Ngai ngatho, wahota gũkaga kũigwo nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkarĩo, nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkanyuo. Koguo kaba kwĩigĩra credit, na kwĩigĩra credit nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgakenagĩrĩra, ũkera Ngai nĩ ndakena nĩ tondũ wa Mwathani wanjĩkĩra,
wa ndathima umuthi wahotanira umuthi ni ngwenda ona hindi ĩyo ĩngĩ ngakorwo ho nigetha ngũhe ngatho mwathani arogocwo Ngai witũ ndehotaga kwĩgoca na ndahotaga kwĩyambararia na nĩkĩo akũigĩte we nigetha ũrutage wĩra ũcio koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ akũhe ũtugi Bwana Yesu asifiwe Ngai witũ agũkinyĩria ũtugi iguaga atĩ nawe niwe ũkũrũgama ithenya rĩa gũcokia ngatho nigetha wana wacokia ngatho rĩ agagũkinyĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nigetha ũgacokia ngatho mũno makĩria Bwana Yesu asifiwe nigetha Ngai witũ agakena ndamwendithĩrie inyuothe mahinda mega Ngai witũ amwende na amũrathime nĩ tondũ mũrĩ andũ ega na Ngai witũ no egũtũiga ũmũthĩ tondũ nĩ twamũhe ngatho nĩ agatũkinyĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nigetha tũmũhe ngatho ingĩ nyingĩ gũkĩra cia mũthenya wa ũmũthĩ MC karibu sana Abeotige nginya ndaigua kũhonoka mũndũ aigua kũhonoka kotara kĩũri no ũrenda kũhonoka mũndũ ũrĩa ingĩoya serious angiuga nowe Abeotige ndũkae kũnjĩtia mũgothi mũhũra irohero wega na githĩ ndatwĩra ciugo njega cia gũtũmĩrĩria thengio bona wa Ngai mũthenya ũmũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa mwana wĩtagwo Calvin Njuguna Calvin mambo yes ũcio nĩwe ũtũmĩte tũkĩa gũkũ mũthenya ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 3 na nĩ ndacokia ngatho nĩ kũrĩa nĩ ngũhũthĩte mũno na ndacokia ngatho nĩ kũheo irio na Calvin ũkoragwo na birthday o mweri tũrĩage ũguo tondũ ndierĩga kũrĩa wega ũguo birthday yakwa baba nginya ndikoragwo na mũndũ ena birthday igĩrĩ ahe ĩmwe no njari gũtari itherũ na nĩguo niĩ ndirĩ birthday naomba hivi sasa mniruhusu tuingie upande wa speeches. Nitachanganya lugha manake tuko wengi, vile hizi video za kumbukumbu labda ni nzuri shikeonwo bũrũri wothe katiguo thĩinĩ wa nyũmba twĩna barothi wa thayũ. Haleluya sa muhũrĩre irohero wega. Aya sasa sikia, naomba sasa ndo tujuane. Unajua kuna watu wanashangaa jamani nani yule ni nani, si tujuane tu jina, kutaja jina peke yake, si ndio? Tutaanza na cameraman number 1 hapa. Na ni serious? Okay. Etago Wainaina, makofi. Mzuri. Kevin? Wewe kana majina mawili ya kizungu. Asante, tumpigie makofi mazuri Kelvin Amos. Kamori. Kamodo. Kore warege, sorry. Ni modo wetire Kamori oyo. Thank you. Mwathani agocwo. Ni mũrathikĩrĩria inyuĩ? Mwathani agocwo. Ngwĩciria ndungata ĩno ĩrakĩnjĩta Kamori, ĩkanjĩta Reverend Kamori. No njĩtagwo Kamodo. Yes. Mitha nĩ yathira ndarĩkia. Na ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo iria nyine o hamwe na ciake. Mũthekania wĩ gatũ. Ũrũgama haha introduce andũ aku. Oi, wacire gwĩkenera. Mũrĩega mũtikĩnjũĩ, njĩtagwo nyina Acirũ kana Irene, na nĩ gwĩ kĩndũ ngũgũkani, ndũgacoke kwĩĩta Single. Thikũ ici gũtirĩ Single, wĩĩtage Able Mother, tondũ ũraruta wĩra wa mũthuri na ũkaruta wa mũtumia, koguo ndũgacoke kwĩĩta Single, gũtirĩ Single. Haya, rũgama first born wakwa. Ucio nĩwe first born wakwa. Second born yoka, ukai mufuata. Yenya full stop. Uga rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Shirũ. Haya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Shirũ. Endelea. Huko ndo one mabini ndio kama aigwa kaũndũ kama no kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũrera. Sasa ni Marito ni Francis Kimemia. I'm a beautician by profession.
Beautician by professional. As ukurete ugetikira wi mukuru. Era ya thiĩ Wachiro ndona introduce mũthamaki wa thikũ mũndũ ũcio anjĩra atĩa hau nĩ ũrathekerera Wachiro nĩ gũtiga gũtheka ndĩrĩ kũnegaga watiga gũtheka sawa mũndũ akũretĩkĩra nĩ eka atĩa na rĩu gaka nĩko karastiboni gaitũ getagwo Calvin Njũgũna Magaithia. Calvin Njũgũna. Calvin Njũgũna nĩ ũthomaga ũthomaga atĩa 2 ĩni ũyũ athomaga 2 na abukudu tagwo abukudu ũraĩ namba cigana 5 abe ũtige ũka wathi kwa Wachiro nĩkĩ wĩna ihenya ũyũ nĩ mũthenya wake nĩkĩ wĩna mĩaka igana 2 rĩu mũthenya tuongerere ĩngĩ wĩna 3 nĩguo wĩna mĩaka igana 2 nĩ tuongerera ũngĩ ũmwe wĩna 3 uga 3 ĩni mũhũra iroĩro wega aya Wachiro rĩu rũgama haha twĩre kaũndũ ũtanaikara thĩ niĩ to gũgĩkena ngenete kana inyuĩ mũtiraigua mũkenete ndaigua ngenete kana gũkorwo twĩna kana gaka nĩ mwĩ harĩa tũrutanĩte na kwa Wamĩrĩ nĩ mwĩ mathĩna mako ĩ mũtirakenera Ngai wa nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ngĩkona ndĩngenagĩra Ngai ti kawaida kana ini atĩa ciana ciakwa nĩ kamũkenagie ĩni ndone wewe Wachiro horera nĩ watũrugĩra wega mũno mũndũ ũtanahũna guoko igũrũ mũndũ agereirio maita mana guoko igũrũ Wachiro andũ aya nĩ wega tũkaragia andũ aya nĩ ahũnu piũ ndamenya nĩ ahũnu na Esther atigĩtirio Esther ndarĩ atigia auga nĩ ciathira no ũmũthĩ nĩ anina sorry nĩ atigia arĩa nginya cia mwana nĩ tũhũrĩre Wachiro rũhĩ rwega nĩ gũtũkaribisha mũthenya ũmũthĩ thiteri toka haha ethiteri wambe ũgeithie andũ aya on behalf ya Wachiro ta mũrata wake ũmageithie ũmere ũrĩa ũraigua ũmere ũrĩa ũkwenda mũrĩega mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ndacoka mbere yanyu ngĩmwĩra mwĩ karibu mũno gũkũ arĩa tumire nao kũrĩa Nyandarua tuoka Nairobi na inyuĩ twakora gũkũ twamwĩra nĩ thengiũ mũno na irio ciuma njega mũno na cama na kwanza nĩ ndacokera maita mana MC ndarahĩtia tigai gũtheka tarĩ comedy acokera mana na arĩa cia mwana ya gatano ũyũ no harĩa hena kini atĩ nĩ ndatigia nĩ ndahũna Ngai wa muoya mũrathime ũgama haha wa thikũ mũtumia ũrona gĩtũ Esther kũrĩa Nyandarua arũgamaga na thirikari ya mũndũ wĩtagwo Badilisha kũrĩa ũngĩrĩ haha ũgama o hau na andũ a Badilisha mekĩraga marangi mahana ũũ mathaka kĩo geithia andũ aya ndirĩ na ũru mũnene wakwa hĩndĩ wathire ũkĩhiũkĩrwo ũkĩhũra mũndũ rũhĩ rĩu haha twĩ kanitha no na barothi wa thayũ tũraria ũhoro wa thayũ tũkire nĩ ũndũ wa birthday haleluya geithia andũ a Ngai mũrĩega rĩngĩ njokere njokere o rĩngĩ njĩtagwo Joseph Kuria njokerie Wachiro ngatho nĩ ũndũ wa gwetha kana karĩa tondũ tiga nĩko tũtingĩrĩ haha ndĩrenda kuga korwo gatirĩ ho tũtingĩrĩ haha rĩu koguo nĩ ga bata mũno tondũ nĩko gatũrehete haha na ngĩcokia ngatho nĩ arĩa matũhostĩte gũkũ njuge mũrathimwo mũno na nĩ twarorwo wega nĩ ũrona ona nĩ gata ũmũthĩ nĩ karoneka I'm done. All right. Horero hau ndũngĩakiuga andũ magĩthure Mbadi kana gũkũ twĩ Nairobi gũkũ twĩ Kiambu ũyũ arũgamaga kira handũ akauga na mũtige mũthure Mbadi tu support Badilisha nĩwe governor witũ nĩ twetĩkĩra nĩ Badilisha tuwe governor nĩ tũtietĩkĩra ithuothe antũ mũrĩa rũĩ rwega rũu agĩthiĩ ona kamondo anjĩrire Badilisha nĩ his excellence ĩtiguo ĩni no ũcere Nyandarua ũtuĩke wakuo biũ nĩwetĩkĩra ũhoro ũcio asante sana njĩtĩkĩriai na gĩtĩo kĩnene na tũkinyĩire o hau
nĩ ũndũ wa mathaa njĩte mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩwe barothi wa thayũ oke haha ihinda rĩrĩa kuoya nĩ rĩake atũ-introducere andũ ake ũrĩa kwenda. Horerai ndũngĩrũgamia mũthamaki ũguo Tamaka ndũngĩrũgamia karathĩ baba andũ matirenda ũke. Nĩ mũrenda ũke? Nĩ mũrenda kũigua ũrĩa aragia? Nĩ mũrenda kũigua ũrĩa aragia? Teka ũguo. We wa Ngai wĩna haraka. Nyitĩra haha Wachirũ. Kanyitĩra haha. Ĩni hau ũguo. Aya nĩ twĩke ũguo. Kahora. Tiga ihenya. Kĩrĩ barothi. Thayũ. Twara na ihenya. Ihenya. Twara. Kara kamwe. Kara kamwe. Twĩrĩ. Tũtatũ. Tũna. Rĩu horera. Ĩyo yuma plastic. Ate yuma kĩ? Plastic. Na tuga plastic mix bucket. Tuthiĩ rĩngĩ. Nĩtũthiĩ. No. Tamaka nĩ mũrahĩtĩria. Ta imagine kuria gĩko. Haya twende. Vizuri. Pole. Aya haraka kidogo. Nĩguo takorago ya tomatu. Nĩguo takorago ya tomatu na karuhuho. Nĩguo gũtoka kũmurĩria mbura nĩguo. Nĩtũtware na ihenya. Nĩkwanji kũhurutana. Kwanji gũtata. Taigua gwĩtata. Igua gũkiura. Eo mbura ya marurume. Karibu sana Farodhi. Sikia. Nĩtũmũhũre rũhĩ rwega rĩu agĩũka. Mũnene wakwa nĩ ndĩranyiha ndĩ mbere yaku. Nganyiha mũno makĩria tondũ nginya ndirĩ ndĩraigua thĩa. Ndaigua maguta magĩitĩkĩrĩra. Ngũrengere kamero gakwa geithia andũ aya. Na no nyende ona nĩ gwĩtanagia ona rĩtwa rĩaku. Kĩratũ gĩaku no kĩnjigane. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno MC. Ngwĩciria ndacemania na ma MC a Nyandarua. No wangenia. Ithe tiwega ũke Nairobi ume Nyandarua. Nĩ rĩu ndũngĩ MC wega ũguo coka ikare Nyandarua. Na mũrũgie nĩ kaunti ya kĩ? So thank you so much, MC Senior. Yes. That's good. So thank you so much. Mũgeni witũ wa gĩtĩo ngwĩciria nĩ Wachirũ. Ndikana Wachirũ kana nĩ kana gaka gĩkwĩtwo Calvin. Tondũ nĩko gatũmĩte tũke, otherwise ko gatirĩ ho tũtingĩrĩ gũkũ. Getagwo Calvin. Ndaigua Wachirũ atũhĩngĩca atĩ nĩ tũĩ history yako, atũĩ ithuĩ tũrĩ a Nyandarua. He andũ agwetirie atĩ nĩ tũĩ history yako na tondũ nĩnjũĩ nĩ akũrũgama haha, please aheane history ĩyo rĩngĩ nĩgetha tũmĩmenye, nĩgetha tũngĩgakinyia mĩaka yake tũkagĩa nako kena history ĩyo na ithuĩ nĩgetha tũgacoka gũkũ. So thank you Wachirũ na family yaku na Calvin o hamwe na metha ĩno ĩ haha itegũtinda ngĩtengũra tondũ ndaigua ĩrĩ ona nene mũtungatĩri nĩ ũndũ wa matu-inĩ hamwe na timu ĩngĩ hau. Mũrĩega. Thengiũ mũno makĩria Wachirũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Ti andũ aingĩ mũno mangĩkinya gwĩka ũrĩa wĩkĩire kana gaka. Nĩ njũĩ gatiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, but for sure mwana ũyũ history nĩ gũtũra mũririkanagia na tondũ nĩ ekũneneha. Video ici royo haha nĩ agaciona na akorwo he mwana ũgakena aneneha nĩ mwana ũyũ. Rĩrĩa akona video yake na mĩaka 3 atĩ mamu wao nĩ amũrecognize. Aingĩ aitũ ta rĩu makia kũmwĩra ũmũthĩ nĩ birthday yakwa. Today is my birthday, second. No na gũtirĩ mũndũ no na Facebook ndiye ndĩra post. Koguo gũtirĩ mũndũ ũĩtiganie na andũ angĩ anini. Na ndamera mũkire mũhorere. Tondũ hau ndĩrona ta tũhetũkĩtwo nĩho. Andũ arĩa mangĩhota gũ-feel wega wa birthday nĩ ciana ta ici, onokorwo ndaramenya kĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwake gwa keki tondũ nĩ egũkĩrengerwo. Nĩ gũkũmuonithia he kaũndũ karathiĩ na mbere. Tondũ njiguaga ciana cigĩte keki happy birthday, matikorwo makĩmenya nĩkĩ maroiga, no wona neneha nĩ akamenya yarĩ ki. Rĩu koguo Wachirũ thengiũ mũno nĩ wĩra mũnene ũrutĩte. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa Ndũnyũ Njerũ he kahistory ndaiguire waheana kani ngakĩhutia mũno tondũ ndũrĩ wahe. Tũtũraga na Wachirũ no he maũndũ maingĩ mũno ahithaga ona atangũthi kũmemerekia. Rĩu nĩ wega ngwĩre Wachirũ nĩ ũru mũno gũkorwo na mũrata maũndũ make aragia mũingĩ-inĩ ndĩhonga maiguĩra hau, no tũtũraga nake ndanjĩraga tondũ rĩu no ko history ĩyo rĩ na Calvin rĩ nĩ iratwarana. Ona rĩu koguo thengiũ mũno makĩria tũmenyanie na Wachirũ ngwĩciria nĩ tũnyite mwaka
nĩ tũhandĩte waru tũkarĩmĩra cikahũrwo ndawa igakũra tũkagetha akendia na akandũmĩra mbeca ndĩ Nairobi itarĩ ndathi mũgũnda. Koguo ngũcimwaka no nginya ũkorwo nĩ mũthiru. Koguo nĩ mũtumia wa bata mũno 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 makĩria nĩ anĩrĩnkĩte na andũ aingĩ mũno kaunti ya Nyandarua, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno ndĩ igongona-inĩ rĩake. Ndauma na idea ya ũrĩa rĩgũbangagwo na kĩ, no nĩ facilitate gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe warũgama, na ngwĩciria makĩigua nginya mwena-inĩ wa irio maũndũ moima mega. No mwone tũcokere ta rĩrĩ. Tucokere yakwa. Bathiri yaku nĩ arĩ? Oya yaku ya mweri kĩ? 26 June. He handũ ũrahĩngĩcirwo. Ciragwo nĩ kũnyitithanio. Yaku nĩ arĩ? Atĩ ndoi. Kĩbandĩ gĩa abathia no weta kĩbandĩ. Kĩbandĩ kĩrĩ atĩa? Ndũ ibandĩ cia andũ arĩa akũrũ citiaugaga nĩ mweri ũrĩkũ. Ciaheanaga mwaka. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ gĩaku kĩroiga atĩa? July 11. We wacirwo gĩaku kĩroiga atĩa? 30 February. Haya. Okay. Anyway, nĩ tũtigane na cianyu. Rĩu aya rĩ, aya nĩ manyitane mambe matwĩtĩre o haha. Mena indo. Ciana ici nĩ ndongu. By the way, reke ngũrũ ti kĩndũ kĩega ta gũciarwo family-inĩ ĩna mũciari wĩna indo. Tondũ ciana ici ina mbeca mũtigacione oro ũguo. Korwo matingĩikarĩte high table. Tumone afira kada rafatara ikara high table atari kindu. Tondũ high table no wĩtio mbeca any time. Ona gũtarĩ no ndũretio wa mbia. So thank you so much Wachiro na family yaku na kana gaka karakinyia mĩaka 3. Mũthenya wa birthday mũthenya wa bata mũno na nĩngwenda kuuga ũguo. Andũ nĩ moya mũthenya wa birthday tari mũthenya wa kawaida. Akorwo he mũndũ tathakaga na mũthenya wa birthday nĩ niĩ. Na nĩkĩo ũrona itarĩ ndĩraũmemerekia rĩera-inĩ. Tondu muthenya wa birthday ni muthenya wa kuhoya, ni muthenya wa kwaria na Ngai, tondu ngoma ndakenagio ni muthenya waku wa birthday. Ngoma ndakenaga ũkĩingira mwaka mwerũ. Earlier on ni ndanotete ati muthenya wa birthday no nginya ingĩarwarire. Tondendete gũ celebrate muno. Ngoretwo radio-inĩ gwa kahinda we kuma 2011 ndiratigania na ũhoro wa media back in 2021 April. So every time ndakũngũagĩra birthday ndĩgaginya mĩtambo-inĩ ngareherwo waleti, ngareherwo mĩcibi, ngareherwo vest. Nĩ ũkĩyathikĩrĩria no nginya ma rĩu gift icio rĩ ndiacihoyagĩra na ũmenye ingĩ he mũndũ ũgũrire gift na mĩarĩria oigo nĩwe ndĩrenda ũyũ exactly na akahoera gift yake kati akũrehera kũrĩa angĩ megũkũnyitithania na magongona matarĩ mega na nĩkĩo ũrakora nowadays iheo ciaheanwo make sure no wacihoera na nĩkĩo andũ aingĩ mara involve atungatĩri thĩinĩ wa magongona ta maya. Atungatĩri tene nĩ mareheragio magongona-inĩ ta maya na ĩyo nĩyo mistake ĩrĩa nene tũrekaga tondũ mũthenya ũcio waku wa birthday no ũkue mũthenya wa birthday no ũrware mũthenya wa birthday no ũgwatwo nĩ kĩrumi mũthenya wa birthday ona no ũingĩre kwa ngoma mũthenya wa birthday. So let's people be very careful tondũ mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa bata mũno ona ũngĩaga kũndũ ũrathiĩ nĩ kaba ũngĩthiĩ handũ nyũmba wĩhingĩre. He story njĩrĩga Quran ya kana gathire gwĩtwana tũrĩa tũngĩ gwĩ celebrate birthday na hau nĩho ka initiate kũingĩra devil worship. Haha kĩno ti haraihu na kaingĩrire atĩa through kũrĩanĩra keki ĩrĩa rĩ aya kana kau gakũngũagĩra birthday rĩ hakĩrĩ ũrĩa yekĩtwo na kana kau karĩ kaingĩru. Koguo kana gaka kamũrato gathire gakĩingĩra kuo gagĩkora nĩ geka atĩa nĩ kainiciĩtĩrwo. Mistake nĩ yao ũguo mistake nĩ yao ingiuga nĩ ya mũciari tondũ wona mwana agĩ celebrate birthday especially gũkũ tũikara tiga rĩu ta Nyandarua tũrĩ itũra rĩmwe nĩ mũkĩoaine nona Nairobi. Be very careful ona mitani, be very careful na hoyagĩra mwana waku Wachiro kĩbarũa kĩrĩa kĩnene ingĩkwĩra kuma ũmũthĩ hoera mwana ũyũ tondũ ngoma nĩ atakaga mwana hĩndĩ arakũngũĩra birthday na koguo nĩ ihinda rĩaku inene rĩa kũrũgama na mwana ũyũ na mahoya every time na to ũyũ nginya aya angĩ reke itũhoere ciana citũ tondũ mũthenya ũcio wa birthday ngoma ndawendete orona hanini na nĩkĩo andũ aingĩ matakagwo hĩndĩ ya birthday. Koguo mwana ahorerete ũguo nĩ gũthimĩra
ndĩmĩmemerekio hwaĩ-inĩ confuse ngoma tondũ we mũndũ wa celebrate birthday na njĩra nene na kũreherwo iheo wanyitha. So thank you so much, na koguo mũndũ ũrakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre happy birthday, ona ndiho happy birthday, na ndirakiuga atĩ iheo itigacoke gũka rĩta, nĩ njũĩ no cigũka. Koguo iria mũkiumire nacio Nyandarua cia Calvin please ngegaĩrwo tondũ njũĩ mũtingĩaga waru. That one I'm sure. No mwage indo iria ingĩ ciothe. No nĩ njũĩ mũtingĩaga waru. Ngari ĩrĩa mũkire nayo ĩngĩrorwo mbuti gũtingĩaga waru. Koguo please cikĩgaĩrwo no nengerwo toni ngĩkũngũĩra birthday wega. Onokorwo nĩ keki ngũruga ya waru no sawa. Tondũ ndĩramenya most rĩkĩ keki ĩrĩa kũrĩ gũkũ ndĩagĩte waru. Kekire kuri ogo ndiagite waru. So God bless you so much. Mũrathimo mũno makĩria na nĩtũmwendete inyuĩ andũ a Nyandarua. Gwitũ nĩ harĩa kwa haraka. Mũrathimo mũno. Nĩtũmũhũre rũgamo mũnene wakwa. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ aigua ũndũ. Ũrĩa ũcio ũngĩ kana nĩ aigua kaũndũ. Kamondo. No aigua ũndũ. Waigua maũndũ maingĩ piũ. Kĩrĩa gĩgũtũmaga ngwĩte mwene wagĩte tondũ ciugo iria waria nĩ ciugo itarĩ ndaigua, nĩ ciugo ciĩna ũtonga mũingĩ mũno. Tondũ niĩ no ingĩigua kũndũ ona ngwĩrĩte andũ me harĩa niĩ rĩ mũingĩ hũtarĩ nĩ buataga ngui. Nĩ magui mathiaga kũrĩa kwĩna maruga. Ta Saturday ũguo ona kĩgunyũ ũguo gĩthiĩte ũguo. We buata kĩgunyũ ũguo one gĩthiaga kũndũ kũrarĩ. Nyone thiaga ngera andũ ndĩ magongoni-inĩ wona kĩgui hau ũguo gũkĩrĩo rĩ ndũgakĩgũthe. Tondũ kĩrĩa gĩkũrehete maita maingĩ rĩ no kĩo gĩkĩrehe gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Rĩu mũnene wakwa nĩ wathomithia mũno atĩ ndaigua kũndũ kwĩna iruga. Ũhoro wa ngui ndwarĩtie mũno. Tamere tondũ ndĩreraga Wacirũ ngui cikaraga ta andũ. Na hĩndĩ ĩyo kuona ngui mĩthimĩre mũno tondũ nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka, nĩ ĩramenya kũrĩa ĩrathiĩ. Ũngĩacemania na ngui hwaĩ-inĩ ĩkĩinũka tiga kũmĩcogotha. Ngui ĩyo yainũka tene tondũ nĩ yũĩ nĩ kũrĩ mohoro ma thaa ĩmwe. Na ndĩngĩenda gũcererwo. Kwĩ ingĩ nacio citenda ũhoro wa gĩthweri. Rĩu kwĩ ngui thomu ciendaga mohoro ma gĩthũngũ. Rĩu gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ na nuthu ũguo ona ihiũhĩte. Na hĩndĩ ĩyo no ngĩcikĩria kĩndũ ndĩtindanagĩra kwanja nĩ kũũra yũraga. Na haya he ingĩ nacio ũrona inyethetio mũng'etho thaa ithatũ nĩ ikinyĩrwo itirainũka. Maita maingĩ icio ithomaga ngathĩti. Kwĩ icio cietagĩrĩra rũciũ na icio ithomaga ngathĩti kaingĩ ikũihĩte nĩ atumia acio na nĩ ciendete mũbira. Koguo gĩthaa gĩacio nĩ kĩndũ thaa ithano-inĩ ũguo. No ũndũ ũrĩa ũngenagia na ngui ciĩ bara, kwĩ ngari cingĩona ciũre no he ngari ĩngĩhetũka ta rĩu Range Rover V8 imenye no ikĩrie ũgatie nuthu. Rĩu inyuĩ ũmenyerete gũthiĩ na Probox ũkanyuguta gĩcuba gĩtarĩ kĩndũ kinya gĩkamakia ngui. Koguo ĩngĩona Probox kana ngari nini imenyaga ĩno no mbara hana. No he ngari ngui ĩngĩona slow speed yeterere na maita maingĩ gĩcicio no nginya kĩrĩ hingũrwo na ikĩrio kĩndũ. Koguo ngui cikaraga maica ma andũ. Koguo rĩu ũkuona ngui barabara tigana tondũ nĩ ciũĩ language yacio. Rĩu tũthiĩ tũranĩte na tũstandĩte language yacio. Koguo cikaraga maica ta ma andũ a kawaida tigana ithuĩ tũcithũire. Na nĩkĩo kuona ona no ũthiĩ mũciĩ kwa mũndũ ngui nĩ ũĩ andũ arĩa cogothi na andũ arĩa oru. No ĩkorwo wĩ wa roho mũru ngui ndĩgũkũgagĩra nĩ kũũra yũraga. Koguo ona wathiĩ handũ ngui yũre. Nĩkĩrĩria hũrĩrai mũndũ ũcio rũhĩ. Niĩ kumanagia no mũthĩ ta makarĩ ndagĩa ndũgũ na ngui. No rĩu niĩ okorwo ndĩ ngui ndirauga ndĩ ngui ndĩrauga rĩu korwo niĩ ngoragwo ndĩ ngui ingĩrĩra thaa ithano. Ingĩrĩra thaa ithano tondũ nĩ nyendete mũbira. Ndirauga ndĩ ngui ndauga korwo nĩ ithuĩ mwena ũcio tiguo. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũnene wakwa nĩ twacokia ngatho. Niĩ nĩ kũigua njiguaga barũthi wa thayũ na nĩ ndaigua wĩihũrĩte thayũ. Na angĩkorwo nĩ birthday yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩinĩra kana gaka birthday nĩ tũgũkũinĩra oho. Na arĩa matarĩ mĩgambo tafadhali mwĩtĩkĩre arĩa me mĩgambo maine. Tondũ nĩ ũru mũno mũngĩthũkia birthday ya barũthi hau ũkiuga happy birthday. Thengiũ thiĩ ikare thĩ hanini mũnene wakwa. Asante. No tũthiĩte wega.
Na nigetha mwĩtĩkie twĩ sawa rĩ. Nigetha twĩtĩkie mwĩ sawa rĩ. Nigetha rĩu tũmenye kana mwĩ sawa kana nĩ wana mwĩna guo rĩ. Ndĩro mũthimĩre mũndũ ngũrani kũhũra mũhũrire nginya nĩ mũrakoma. Kamondo, ndĩrenda rĩu ũke haha. Ndiyo kana ũgũka atĩa. Tondũ ndĩrenda kamera ici ciothe ikuoe. Ũkĩgeithia andũ a Ngai. Ũgĩtũthekia hanini. Nigetha rĩu twĩtĩre arĩa megũtũinithĩria kana. Twame tũgacugie. Atĩ mwana ndanyitagwo. Horera tinie ndĩraina nĩ tũgũkinya hau twambe tũgeithio nĩ mũrata witũ. Mũnyitĩrĩre kahora. Nĩokĩo haha kahora. O kahora oke atũgeithie tũigue ũrĩa aragia atũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa kĩririkano. Kana tiguo? Do the cutting. Ũngĩkona mũndũ ũrarĩhũra thimũ rĩrĩa andũ mararĩa rĩ, mũndũ mũru mũno. Ũyũ etagwo ũrĩ twendanire by the way. Nĩ tũgũthomete mohoro mũtanakinya? Na rĩu niĩ nĩ niĩ kĩraka nawe ngamu. Kana no ngamu? O kĩrĩa mũndũ agatuĩka. Bata nĩ tũthinge kĩrĩa. Ageithia andũ a Ngai no mere wĩinaga atĩa. Thengiũ mũno andũ a Ngai mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Mwaki mĩena yerĩ. Nĩguo ndathiĩ kwa AIPCA njiguaga mwaki mĩena yerĩ. Ũguo mũndũ yarĩ ũgucagia thigara ndona ikie guoko mũhuko. Aya. Kwetha mwaki. Okay. Niĩ ndiĩ mwaka igua. Ndenda tũthome tũmohoro hanini. Na Ngai witũ nĩ agũgĩtũrathima tũgĩka ũguo. Na njokerie Ngai ngatho mũno mbere ndaya tondũ wa Ciro. Wacirũ nĩ mũrata wakwa wa kĩrathi kĩa mbere mũno tondũ kũrĩa ndutĩte nĩ kũndũ kũnene mũno. Ngwĩciria ona barothi nĩ kũnyihia mũrũrĩrie. Tigane niĩ rĩ. Tigane niĩ ndangĩmũĩ. Koguo njuge Wacirũ nĩ ndaraca ya andũ aingĩ. Njuge Ngai nĩ amũiguithirie ahe kahari na kũu kwao kũrĩa Nyandarua. Koguo njokerie nginya ciana ciake ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tondũ no cimwĩre mũkũrũgeria. Tondũ barothi twanona maingĩ mũno twĩ nake. Ndanaheo rĩmwe ciana gũkũ ũguo tũgĩthiĩ akarigwo atĩrĩrĩ ngũkwĩra atĩa na nĩ tũtĩririo. Koguo njokerie Wacirũ ngatho mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno o hamwe na Acirũ na Franje nĩ ũrĩa mũndũ thomde na gathumuni gaka. Ngai witũ agatũrie gatũre mĩaka mĩingĩ gatekũhara. Na Ngai arotũgeria Wacirũ na njĩra nene mũno. Nĩ ngũhoyagĩra mũno Ngai arokũrathima nĩ kũririkana mũndũ ta niĩ. Tondũ twanonwo kaingĩ nĩ ateti tũkahũthĩka. Mainĩre wĩ ũhũgũka ũũ hũrwo mbica ũũ rĩrĩ rĩngĩ tũkaina rwĩmbo rwa ng'aragu. Koguo thengiũ mũno tondũ nĩ wandekereria. Reke rĩu nyambe ndĩmũthekie tondũ kaingĩ ngĩrĩagĩra kanua. Mohoro na njĩra nguhĩ mũthomi ni Charles Kamondo kambere kwaria mũkami wa njogu aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire cita nayo ĩhũrage mbica. Gĩkeno kĩnene na ndũhio nĩ kĩgũmĩire mũtumia ũmwe kana kamwe gegwĩtwo ũguo. Njĩra rĩa Gĩkũyũ. One. Nĩ Njogu rĩu anjĩra Gĩthũngũ nĩ twaranwo. Okay. Mohoro mau nĩ morĩra. Reke twanjie. Matemo ma mohoro marĩtwo nĩ Kamondo kambere kwaria mũkami wa njogu aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire citehũrage mbica. Gĩkeno kĩnene na ndũhio nĩ kĩgũmĩire kana kamwe nĩko ka Irene ũrĩa ũĩkaine ta Wacirũ kana koĩkaine ta Njũgũna. Gagĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũkorwo gakinyĩtie ĩtatũ yako mĩaka na njĩra nene na mĩaka ya kĩrathimo. Gũkũ atongoria matiganĩte hamwe na ta Ferdinand Clifford Ndung'u wa Ititũ ũrĩa nĩwe ngabana wa
Kiambu wa hau kabere agĩtarĩria wega wa Wanjiru na ũtugi wake na ũhoro na kana ũndũ wĩgiĩ nginya kana gake. Reke tũigue mĩario ya Clifford Ndung'u Waititu na atongoria matiganĩte. Thiĩ ndĩrenda gũkwĩra wa mbere, thiĩ ndĩrenda gũkwĩra wa mbere ndĩretigia mwana ũyũ ti kagege tondũ reke kũrũria kũrĩa araroria thiĩ kana tũraiguithania. Arabu Wanjiru nĩaugĩte atĩ wa mbere andũ matigane na njohi. Kiu nĩkĩo kĩndũ ndĩramba gũsupport Wanjiru nakĩo tũraiguithania, na ndĩtĩkĩtie kũmenya ona kana gaka gake gegwĩtwo Njũgũna ti kagege nĩ tũraiguithania, tondũ mũbangĩre wa ciugo Gĩkũyũ kĩrĩa kenakĩo nĩ Gĩkũyũ kĩa igũrũ mũno na nĩndagera mũno wa mbere tondũ niĩ andũ nĩmandindĩkaga ũguo makanjĩra ndirĩ ũndũ ndĩramenya ndikĩũĩ Gĩthũngũ no ngakĩmonia niĩ ũrariĩ nĩ njũĩ ũguo. Nĩ tũraiguithania tũgĩthiĩ na mbere gĩkĩ tũigue mĩario ya mheshimiwa ũĩkaine ta mũheshimiwa wa hau kabere Senator Engineer Ephraim Maina kuma kaunti ya Nyĩrĩ akĩgathĩrĩria Wanjiru. Andũ aitũ a Nyĩrĩ nĩ ngwenda twĩhoke Mwathani na tuge wa mbere tũcokerie Wanjiru ngatho mũno o ũndũ ũmwe na mũrũwe na ciana ciake tondũ Wanjiru nĩ ataũkĩtwo atĩ mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mũtumia ũyũ nĩ hakiri theri tondũ ũngĩona agĩita njohi nĩ kuga atĩ mũtumia ũyũ arenda andũ macokerere iria tondũ Nyandarua nĩ kwa iria na rĩu barabara nĩ tũgũthondeka tondũ twĩna Mbadirisha. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkũngũĩre mheshimiwa ũĩkaine ta Senator ũĩkaine ta Senator Medhu. Your Excellency sir, wewe nimesikia sasa wewe ndio baba wa taifa. Niseme leo Your Excellency sir, siku ya leo niseme mimi sina mengi ya kusema isipokuwa niseme huyu mtoto ataenda bari Your Excellency sir. Tugitirihe na mĩario ya mheshimiwa ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua. Andũ aitũ kuma ngoro yakwa gĩtinamũkĩra ngatho ciakwa nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na kũnyiha kũnene mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka birthday ya gathumuni ta gaka na mũgetĩkĩra kwĩnyihia ta thanda ya ũgĩmbĩ. Ningĩ tũtirihe na mĩario ya President ũĩkaine ta William Samoei Ruto. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocho Ngai no mwega. Bas namna hiyo mimi ningetaka niseme leo hii, mimi nikiangalia huyu Wanjiru huyu sio mtu wa poronjo, sio mtu wa funjo, sio mtu wa kumanga kwa koti, lakini huyu mtoto wake atainuliwa kiwango ingine, hata adui washangae wote. Hebu nione wenye wanasema tuko na Njũgũna, tuko na Njũgũna salale. Bas ucio nĩguo mũthia wa mohoro njĩtagwo Kamondo ka mbere kwaria mũkami wa njogu aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire citehũrage mbica na kamondo karĩa gatarĩ gecokia nĩ gũkorwo ge kamondo gakiuga mayanga ikaba kangĩaciarirwo ge gakũnia. Thengio mũno. Rĩu ndio ngwĩtaga ũ kana tũthome imenyithia cia Shaitani mũkuo. Nĩ mũkũmenyithio Shaitani kana Ibilisi nĩ akuĩte. Shaitani kana Ibilisi nĩ mũrũ wa nyina na mehia, nĩ mũici, nĩ mwĩkinaĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri, ndarĩ mũtwe mwega, ũhũrĩte kona ta njũgũ karanga. Shaitani ningĩ nĩ arĩ mũthemba wa kwĩhanania, ningĩ nĩ aracambirio na njĩra nene nĩ atungatĩri arĩa marekinyĩtie na gũkũngũĩra gĩkeno kana birthday ya mwana ũĩkaine ta Njũgũna. Nĩrĩo arakuire na kwĩrwo ndarĩ na hinya wa gũtũma ndungata ĩyo ĩhare. Mweri ũkarutwo kũrĩa ũkarutwo thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre gwake Jehanamu koma ũrĩa ũgakũmathie na wĩra waku wa ing'amu. Ngai amũrathime. Rĩu ndĩretaũ master wa Thaimoni nĩwe ĩtĩka. Atĩ mainĩre hanini. Tũringithia nyambe ndĩcete mũkwenda rũrĩkũ? Harũ Inoro na niĩ ndĩmwĩra Harũ Inoro kwenda rwĩmbo rũrĩkũ njĩtagwo mũturi wa mũirũ?
Gutangire uguo ingire gukwira no ngigathi iguru njage umenye ti kurim. Ureira niki we tondu nduri hurithania imoko. Ureira niki we tondu nduri ati tondu nduri na ngari njega maguru wenamo na moko wenamo na kindu kia bata ni muoyo waku na kindu kia bata muno ni muoyo waku we kenera Ngai we wina maguru na ndukarore ucio wina turupa na ndukarore ucio uri na pajero kenera Ngai we wina maguru we wicokagia tondu we nduri kindu koiga nduri kiene wi mugiiki na nduri kionje uri mugima utari maguru nake akiugete tari maguru nake akiugete we kenera Ngai we wina maguru na ndukarore ucio wina turupa na ndukarore ucio uri na pajero kenera Ngai we wina maguru nikiraga rimwe ngarigwo anake nikimagirite kwa ngoma na iritu ruaro nene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori utire kwa ngoma ukamugaya ki maithori kwa ngoma ukamugaya ki maithori riri nĩrĩo icoki rĩa ngoma tondu ngoma tũraga mũhenagia inyuĩ mwatũra gwake gwĩ kĩguni na nĩ mũramenya ti therũ no gĩkuũ nĩ kĩeha kwa Ngai gũtirĩ maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugaya ki maithori kwa ngoma ukamugaya ki maithori icio nĩ imwe cia iria nyinĩte amen na tondu no nyende kana gaka kagĩe na favor tutihutie favor hanini mũno tondu no nyende getĩkĩrĩke nginya bũrũri-inĩ ũyũ na nginya diaspora Hero boroina watiriri Fefa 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 gwitikirika nikuo Jehova ndahoya fefa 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 gwitikirika nikuo Jehova ndahoya enive vayoka kuri mundu uramenekete muturire ni ucenjagia kanjia gucario ni andu no meno itura riaku ni uria wina thina Ngai acoke akuhe favor wendwo bururi mugima favor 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 gwitikirika niguo Jehova Endilo korwo kĩendia makara Ngai akuhe favor andũ othe makaiga makuno mo marakana wega no korwo kĩendia nyanya na cihũire thoko andũ moka thoko makauga ciaku nocio iratigia favor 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 gwĩtĩkĩrĩka Eni no ane ngari mukeve na njerũ irĩ bara andũ mamiona makaiga ngari itũ nĩ yaingĩra tondũ Ngai arĩ na favor ya mwene ngari ĩyo makaga kuona iria njerũ nginya rĩrĩa yo ĩrĩihũra favor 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩguo Jehova Eni thĩinĩ wa favor nĩ kũrĩ ũtonga mũnene makari na maburoti na mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru thĩinĩ wayo kwĩna afya ona kũiganĩra macio na mangĩ maingĩ me thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩka favor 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩguo Jehova
Ini nakorwo kĩendia makara Ngai akũhe beba andũ othe makaiga makuno mo marakana wega no korwo kĩendia nyanya na ciũire thoko andũ moka thoko makaiga ciaku no cio iratigia beba gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Yes, God bless you. Amen. Yeni. Ai, tutimuhurira ruhiro wega. Tutimuhurira ruhiro wega pio. Tareke ide mwire. Niona nie ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Taro cio ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Tauga ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Thengio munene wakwa nĩ ndakũria Gitonga ndakũria na gĩtĩo. Ũnjokerie kamondo hau ũguo nĩgetha harĩa akarutire. Cokia kamondo harĩa ũkarutire. Mere ũguo rĩngĩ. Cokia kamondo harĩa ũkarutire. Asante, tumuhurira ruhiro wega. Oka muhurithirie ruhi. Muhurithirie ruhi. Na muririkane singo uyu uroka. Nĩ nyũmba ikaraga singo. Aretha nyũmba ya rumu igĩrĩ. Reke tũkũmũhũrĩra rũhĩ rwa kũmwenda. Ndaigua ithuothe twanyitwo nĩ kũmwenda twainama ũguo. Nĩ kũhotwo nĩ wendo. Ũkaũnyitĩra microphone ĩno nĩgetha nguone ũrĩa tũkũmwĩka. Harĩria rũhĩ rwaku wega. Tũkũmũhũrĩra 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3 tũmũne. Tabe otige. Tureka plastic. Tabe otige. Teka rĩngĩ ati. Nĩ ndaigua ngoro yakwa. Na andũ arĩa honoku, andũ arĩa honoku, mũmenyithie tũrĩa hono. No nĩ ndaigua ngĩnyitwo nĩ kĩndũ teka ũguo rĩngĩ. Ũrĩa ũkũigua nĩ aigua ũguo, ekũigua nĩ ekũigua. Haya. Hũrithia rĩngĩ. Tũkũmũhũrĩra 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Aya, ĩyo yuma plastic. Aya, ĩyo yuma na mũndũ wothe ũkũhũra kisi aneane rũthingo-inĩ. Tũraneana haha. Tũratwara kisi tarĩu ũyũ rĩ, ũyũ araikia kisi harĩa. Nĩ cia kamondo. Ũyũ nake araikĩria barothi kisi harĩa. Kisi nĩ ciaũ? Cia kamondo. Haya, nĩ tũthiĩ rĩu tũrĩ ithuothe. Koguo ithuothe tũrore. Haya, na kuku. Tuangalie na kuku. Ni tuangalie na kuku. Kamondo cione ngeithi cia nĩ rũheni rwaku tũthiĩ. Na tũrambia na left hand. Tũranjia na guoko kwa motho arĩa matoĩ. 1 2 3. Ai. Nani ana ndĩroria atĩrĩrĩ, ũkoretwo wĩ single tene nĩguo nyũmba. Ndĩroria ũkoretwo wĩ single tene nĩguo nyũmba na gũkũ ũguo cirakwo njega. Mũndũ ũcio nĩabatiĩ gũikara single? We, mũndũ ũcio nĩabatiĩ gũikara single nĩguo nyũmba irakwo na gũkũ wega? Nĩ twakũhoera ũthiĩ wone nyũmba self-confused. Sorry, self-contained. Ladies and gentlemen, njĩtĩkĩriai na gĩtĩo. Njĩtĩkĩriai na gĩtĩo kĩnene. Njĩte barothi nĩ tondũ wa maguta gũtigana. Njĩte barothi o rĩngĩ. Ũkati mũnene wakwa. Nĩ ũrandathima mũno no ndinde ngĩgwĩta haha maita igana rĩa 70 nĩgetha ngakũgeithia ũguo no nĩ kĩmbinu. Thank you. Thank you, Itha wa Habakuk. By the way, ako mũtuĩka mũndũ etagwo Itha wa Habakuk. Kana aketagwo Habakuk. Na mũtumia bona we abroad nĩ kwera ruta wĩra. Aroka mweri ũrĩkũ? So koguo nĩ aragĩũka na nĩ ũndũ andũ mathiĩ makĩũrio hiki nĩ warĩ ndĩreci gũtingĩkinya mweri wa kenda tũtanĩrĩire. Koguo mũtikĩhũra rũhĩ. Ndũkae gũtheka ta gũtarĩ na ũhiki. Wewe ndũngĩtheka ũthũkie statement iyo ndoiga. So ndacoka haha tondũ o mũndũ nĩ arĩ mũnene wake na ona ingĩhũyũka atĩa hũyũke na gũkũ nja atĩa nĩ ndĩ mũnene wakwa na rĩrĩa agĩkinya ndakĩona nĩ wega onake oke haha ageithie andũ na Wachirũ nĩ ũtĩkĩte
Kũrĩ andũ me mĩhango bũrũri ũyũ no kũ askipire mũcemanio wa Ruto oke birthday ya Calvin bas alikaribisha Mr. Maina, CEO wa Maliland Realtors Limited na award winner. By the mwaka one hotanite CEO of the year na iheo igĩigĩrĩ na rĩu kĩrĩa hahotanire recently twakĩoire on Friday hwaĩ-inĩ Pesetas Award East Africa Edition. Na nĩwe wambĩrĩirie Kamondo na Buroti. Buroti iria twanyitire taito tũkĩmĩona nĩ ũguo. Ĩyo raigua kiuga yaheanirwo tũgĩcoka tũgĩkũra thabarĩ itathomete message rũcinĩ. Tũgĩkinya girigiri ngĩrora message ingĩona woi atĩ imwana citũ rĩ nĩ iregire heane Buroti. Rĩu rĩ Kamondo ngĩmenya tũrĩ twathiaga he couple ndateithagia deaf couple. Ngĩmenya tondũ tũthiĩ igongona o ngĩciragia ũrĩa ngũmũbreakĩra news icio. Kamondo akĩona ndiraria. Tũgĩcoka twahĩtũka girigiri rĩ ngĩigua Kamondo anjũria atĩrĩrĩ no kũu tũgũthiaga kahe hangĩ. Ngĩkĩmwa rĩu unfortunately Buroti ĩyo nĩ yaga no ngĩmwĩra nĩ hegũke ngĩoro na ihenya barabara-inĩ ĩyo. Ithe ndũgũkĩona nĩ yokire akĩoya yambirie na Malindi yambirie na Malindi agĩkuo nĩ ndege atarĩ akuo nĩ ndege akĩmenyekana akĩamba agĩtigwo nĩ ndege mũna hana tigwo nĩ ndege na atigirwo ahĩngĩtwo akagwa agĩteng'era akaingĩre ndege no bado agĩtigwo rĩu Ngai mwĩhokeku na hau nĩho gwateire Buroti kũrĩa mwena wa Malindi na gũtirĩ kĩndũ gĩakenirie Kamondo ta gũthiĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ akorage atĩ no enyitithanie na rũthingo agĩetha heho tiga ũguo moiga heho nĩ nyingĩ gũkũ koguo kagĩra ũtukũ gũthiĩ rũthingo-inĩ agĩithaine na rũthingo hĩndĩ ĩyo niĩ agakorwo nĩ thire So Mr. Maina karibu sana na thengiũ mũno nĩ gũtuga Kamondo witũ mwena wa Shiro kĩrathimo kĩrĩa kĩnene ũngĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka ti gũtonga ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno tũgũtũra nĩ gũikara ũkĩneanaga ũkĩrekagĩrĩria tondũ Kamondo anjĩraga atĩrĩrĩ ndũngĩkĩrĩrwo ũtareketie koguo ta ingĩenda kũnyita microphone ĩngĩ no nginya nyambe neane ĩno nĩgetha njoe ĩngĩ koguo anjĩra tũra ũrekagĩrĩria nĩgetha ũkahota kwamũkĩra andũ arĩa mũtarekagĩrĩria kwamũkĩra kaitira ithiĩ mũthuri ũyũ mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ akĩheana Mr. Maina na nĩ atũrutĩte atĩ kũheana ti gũkorwo nacio mũndũ aheana kanyamũ karĩa nako Ngai agakarathima ũgakora no ahota kũheana nginya kĩndũ kĩnene ũtangĩahotire kũheana. So karibu sana Mr. Maina mohore iruhe rwega. Kuja usimame hapa. Kama Muriega. Mugeni witũ wa gĩtĩo mamu wanyu Faruthi ithe wa Habakuku na inyuothe mũgĩũkĩte mũrĩega nĩ ndacokia ngatho nĩ ndagĩcererwo no arĩa mokĩte kĩroko na arĩa mokĩte hwaĩ-inĩ marĩhirwo ũndũ ũyũ ona kũrĩa marĩhirwo ũndũ ũyũ koguo nĩ njũĩ ciakwa cirĩ oho hatirĩ gĩtũmi gĩa kwĩrwo atĩ nĩ njereirwo atĩ ndikũrĩa kũrĩa no nginya ndĩe na nĩ ndakĩra nĩ ũndũ wa kũmuona na nĩ ndĩrona mwĩna mothiũ mega we ngwĩciria nĩ mũrĩte kũrora ũguo nĩ ndĩrona nĩ mũrĩte nginya story na ithe wabo ndaigua ĩno hiki mbere ya mweri wa kenda na ndaigua nyina wa Habakuku akoragwo mũrĩmo ũmenyere mũndũ ndagakorwo hana rĩrĩ nona ũrĩa wokire kwarĩ mweri 15 May nona ũrĩa wokire 16 May ũkorwo ũkĩhoya Ngai mũno ndagokia hana Stella na by the way Kamondo ngĩingĩra harĩa rĩ nyina nguanyũra nyona by the way nĩ nguanyũra nyona nyũkũnyonaga thank you mũno tũka gũ-celebrate njamba ĩno ĩna mĩaka ĩgana rĩu 3 years koguo citiganĩte na Kamairas Bonio na hanini na gũtirĩ kaũndũ kega ta gũ-celebrate birthday producer birthday yaku ya mũico wa celebrate rĩ no korwo warie ũma piũ ndũrĩ wekete ĩno Kamondo wekete yaku ya mũico
Rĩu rĩ gĩthikĩrĩria ti mathĩna nĩ mĩhang'o rĩu gĩthikĩrĩria o hau tũrĩ mheshimiwa nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩrathimo gĩkĩ gĩa twana nĩguo na ti kamwe na rĩngĩ twĩrĩ nĩguo nĩ kamwe gatuĩkaine ũcio ndagĩkũriba kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũmũria ngwendaga kũria baba ngwendaga kũria mũthuri retwo baba mũthuri we baba firstborn waku no ũririkane birthday yake ndenda muone ũhoro harĩa ũrĩ ndangĩririkana birthday na nyina wa mwana nĩ mũndũ ũkoragwo na bata mũno tondũ akorwo he kĩndũ gĩtangĩmũriganĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo mũthenya na mwana aciarirwo niĩ nĩ njĩrĩte gũthiĩ handũ ndĩna my last born ngorio date of birth ngarigwo woi ngũrutia kũ ngarigwo atĩrĩrĩ no nginya njihũrie na kũria nyina rĩ nĩ matharaũ nĩ mbarengĩ no rĩu rĩ hatirĩ na alternative rĩu ndoire thimũ ngĩmenya rĩu haha rĩ o ũrĩa kĩenda gũthiĩ thĩ ngĩmũria rĩu rĩ ta njĩra ng'ania rĩ aciarirwo rĩ akĩamba agĩkira akĩnjũria ndũĩ cokia ũguo ndakũria nĩ ngũka nĩ ngũkũra nĩkĩ ngĩendaga gũkonfamu no nĩ matondũ niĩ rĩngĩ athuri tũriganagĩrwo no nĩ mĩhang'o ti kwenda by the way inyuĩ atumia mũtungataga twana tũtũ na ithuĩ twathiĩ gwethana gũkũ kũngĩ nĩkĩo ũiguaga mũthuri aringa burĩmu ĩrĩa kĩroko manyũmba atigaga ha rĩu no mwĩre atĩrĩrĩ na wathiĩ wakinya nduka-inĩ ũneane kĩna oka wĩna nyoneanire au ndiganĩirwo haha mũrango-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũra celebrate birthday ya kana gaka rĩ nĩ kuga nyina nĩararikana birthday yako na nĩ kaũndũ kega mũno gũ celebrate birthday tondũ angĩ aitũ ona niĩ mwenyewe niĩ ndĩra celebrate birthday by the way na hĩndĩ nda celebrate irwo gwakwa mũciĩ ndakũrĩra ndugĩirwo biribiri thambuta ciana biribiri ai ndarũma ngiuga biribiri ĩyo rĩ ngĩrwo kĩrĩ birthday yaku mũthuri ndarĩaga indo atĩ tamutamu mũthuri ndarĩaga indo ndũrũ mũthuri ndarĩaga indo ndũrũ rĩu gĩkiuga no wega tondũ nda celebrate ĩngĩ na mũndũ wa mũico ũrarĩa celebrate birthday ararĩ barothi ĩratĩrĩire rĩera-inĩ ũguo ĩratĩrĩire harĩa rĩera-inĩ ũguo nĩ ĩrarĩ celebrate kũndũ kũraihu mũno ati Kenya no ĩratĩrĩire rĩera-inĩ ndiramĩona kũrathire ĩrathiĩ ĩhorerekeire ũguo ndamwĩra andũ akanjĩra itagagĩkorwo gabũrũri ũrĩkũ ona ũmũthĩ ũtũrĩ o Kenya na Ngai witũ akĩrĩ mwega Kamondo ndakĩra mũno nĩ gũkuona wĩ mũrata wakwa mũno na Mr Kevin haha ũguo Kevin ũkoragwo ũhorerete ũguo Wachirũ kĩrango buku erwo atĩa gũtirĩ kaũru ĩtagwo kaũntĩ ya mawaru nĩ kaũntĩ ya mawaru ona mũirĩtu ũrĩa waragia thĩinĩ wa Kenya Airways arakĩarire ndeto icio mũtimũiguĩte kwĩna andũ angĩ matamũiguĩte mũirĩtu ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ ladies and gentlemen welcome to Kenya Airways araririe arauga kaũntĩ ya Nyandarua nĩ kaũntĩ ya mawaru we mwenyewe ũthiĩ ũthikĩrĩrie wega thĩinĩ wa TikTok koguo tigĩcambio na nĩ kaũntĩ njega ngumo we na niĩ ndiũĩ ngũkĩongerera njuge ũndũ ũrĩkũ no rĩu rĩ nĩ ũrĩa gũcelebrate kana gaka rĩ ndĩrenda kũheana kĩheo na kĩheo kĩrĩa ngũheana ndũĩ nĩ niĩ mwene ona ingĩkũhe tropical rĩ no kĩheo kĩrĩa ndĩrenda kũheana rĩ ndikwamba kũhe ti kana gaka ndĩrenda kwamba kũhe ndĩrenda kwamba kũhe andũ erĩ peke yake ndĩrenda kwamba kũhe mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe arĩa mandĩhio matirũgame haha ndagĩka na nuthu ĩni ikara harĩa we nĩ MC mete ta mete ĩni haiya mũndũ enda kĩondo kĩa mũtumia kĩrĩa ũguo ngwendaga thuri ĩni nĩ wega ũguo mũndũ ũtarĩ mũthuri akana nĩ akinyĩte gũtuĩka mũthuri akamenyaga atĩrĩrĩ no ũngĩona ũkĩmũrĩkwo ũguo ũkamenyaga wĩ mũcerere ũngĩona ũkĩmũrĩkwo wĩ mũcerere koguo rĩ inyuĩ nĩ nyendera kũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no ngũmũhe na njĩra ĩmwe tu tondũ mũrĩ erĩ na ndihota kũmũhe mũrĩ inyuĩ erĩ
no nginya nyende ũmwe wanyu ehere nĩgetha he mũndũ ũcio ũngĩ. Mwĩ tayari? Good. Ndĩrenda ũrore na gũkũ ambe ũtige oro ũguo. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ kuuga number 1 up to 10. Kaũndũ very simple, number 1 to 10, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ona kwandĩka nĩ tũĩ kwandĩka. Ndĩtiguo? Ĩmwe yandĩkagwo atĩa? 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Si ndio? Tũga nĩ tũĩ gũciuga, nĩ tũĩ gũciandĩka. Rĩu ndĩrenda andũ a marĩ erĩ matwĩkĩre na ciĩko. Matwandĩkĩre namba icio na ciĩko rĩu. Tau namba ĩmwe rĩ, gĩtũtũ ĩcoragwo yandĩkagwo ũũ. Ĩyo ti namba ĩmwe. Yetiguo? Ambe ũtige oro ũguo. Rĩu werora na kũu ũguo. Ndikora mũndũ aiyere. Na werora na kũu ũguo. Ndikora mũndũ aiyere. Haya. Ndiga kũrora. Arora na kũu. Kana werora na gũkũ, werora mbere ũguo, werora na gũkũ. Kwaja werora ũguo. Haya. Rĩu erĩ, maandĩkĩre namba 2. Haya. Ndĩrenda nake andĩke tuone nũ ũgũhota. Haya, nawe andĩka namba 2. Rĩu rĩ, andũ acio marĩ no ahota namba 2. Mũngiga ndũ ahota. Hatirĩ. Haya, reke tũgerie na namba 3. We no ũkwambĩrĩria namba 3. Rora na gũkũ thutha we, ndienda mũndũ aiyĩre. Haya, rora na gũkũ, rora mbere ũũ. Rora mbere ũũ. Ndĩrenda ũthondeke namba 3 rĩu, we ndũkarore. Thondeka namba 3. Na mwĩrĩ waku ũrandĩka namba 3 rĩu. Aya. Rora na gũkũ. Aya. Nawe mathondekere namba 3. Oi mahĩndĩ. Aya, congratulations. Aya, ĩyo nĩ namba 3. He mũndũ wahota? Aya. Rĩu tũrathiĩ namba 4 rĩu. Namba 4 rĩ, we rĩu nĩwe ũrambĩrĩria. Rora na kũu we. Yĩra mũndũ wa kũiyĩra. Tandĩka namba 4. Niĩ ndarora rĩ, agũtigĩtie hani. Nĩekwambĩtie wega, no ora. Rora no mũthuri ũyũ. Andĩkĩra andũ na ndĩrore kamera nĩgetha rĩrĩ. Andĩkĩra namba 4. Ndambĩrĩrie no ũguo. We ndwandĩke namba 4. Wĩirama ĩyo nĩ namba 4 arandĩka mũndũ ũyũ. Wandaramenya nĩkĩ ti ũguo. No reke tuge atĩrĩrĩ, no korwo namba 4 nĩwe mũticaga mũno. Akorwo namba 5 nĩwe ahotaga. Rora na gũkũ. Namba 5 rũgama haha ũguo. Haha ũguo. Rũgamĩra haha. Rũgamĩra hau ũguo. No korwo namba 5 nĩwe ahotaga piũ. Na nĩma ũngĩona mũndũ kũremwo nĩ namba 5. Rĩu andiĩ tũngĩmwĩka atĩa? Fanya. Namba 5. Ndũngĩremwo nĩ ciothe mani. Ndũkagũithie jeci. Haya, no menya haya na kĩheo kĩraheanwo na nĩ kĩheo mega. Ũhe menya haya na kĩheo, na nĩnjũĩ tarĩu kwĩna andũ maruga na arĩko na injĩtire tondũ ndĩramenya no ndahota kuma na kĩrĩa. Kĩ? Ngojea. Namba 5 nĩ yakũrema? Haya, kĩrore na kũu ũguo nĩ sana tũthiĩte wega. Cora namba 3 ĩyo ndĩgĩkũrema. Namba 3. Tatamuni namba 3. Enda namba 6. Andũ he mũndũ wahota kũira ũirama? Hatirĩ, ikarai thĩ. Kĩheo nĩ gĩathiĩ ũguo. Oi, sorry. Rĩu rĩ, kĩheo kĩanyu rĩ, kĩheo kĩanyu gĩathiĩ ũguo. Ũka. Ũka. Ũka nawe, ũka.
Aya no namba icio ithatũ tu peke yake. Sawa sawa? Haya, tukwambia nau. Haya, sawa. Koguo wero na guku. Angalia nyuma. Ndienda mundu aiyire. Haya. Rugama wewe thoreka namba mugwanja. Tegereza namba 7. Atathoreka ndacokera ringi. Haya, reke tuone kama muthuri athoreka namba mugwanja yake. Aha, nice one. Haya, riu tuna namba 8. Na tafadhali. Gutikaga gutire namba huthu guthoreka ta namba 8. Gutire na kagonie, gutire namba huthu ta namba 8. Tukwambitie nau. Nawe, riu we koguo tucore namba 8 rona guku thutha. Ha, tucore namba 8 riu we. Aya, rona guku. Tucore namba 8. Tucore namba 8. Tucore. Oka wewe unatheka we. Oka. Acha we kuja. Kuja. Oka, simama hapa. Oka. Ukiona mundu unatheka kunyana menyo ria coragwo. Niona mathira menya. Ni cora namba 8. Cora namba 8. Mathio ni. Rugamira haha uguo. Tamecora ringi namba 8. Aha, hebu sikiza. Aha. Sio sawa? Sasa mtu anachora namba 8 hivi. Hata huwezi jua anaenda mbele anafanya nini. Haya, sasa tutafanya tukiwa watatu. Tuko namba 9. Namba 9. Haya, anza na namba 9. Haya, tunaendelea namba 9. Namba 9. Aha, wote wamejua hiyo. Tuko namba 10. Na nimaraiyanira andu aya. Nimaraiyanira. Tarona thutha. Na tarona thutha. Haya. Twende namba 10 sasa. Ndigura area weciria. Turacora namba 10. Wacora atacokera ringi. He na undu teka uguo tatigora uguo. Na rugama rora na guku. Tacora namba 10. Haya, cora namba 10. Nice, ikarani thiru. No celebrity kana gaka nigetha gakeona gya tumuri twa muthemba ucio. Na riu anyway, tarugama muma haha. Andu acio me tatũ rĩ, no wahota. Haya, out of 10, ũtũme max cigana? 5? Nĩ mũiguithania 5? Ona nyuga kamũtirame. Toka ya, Kaya mũrĩ atatũ. Kaũndũ kahũthũ. Arairaini haha. Renda atiriri, nĩigana marauga ũyũ. Moko igũrũ. We mauga nginya matirenda nĩigana marauga ũyũ guoko igũrũ. Ambe arũgame ro hau. Nĩigana marauga ũyũ guoko igũrũ.
Na woya moko oka hawani. Woya moko maita meri. Tugugwita. Tinia ndauga. Haya, nega na maruga wiboko iguru. Andå akå nä makå rå gama å cio må yota rä u rä å yå rä å rä u tå kå mwä ka no rä u å yå rä eko namba cigana nä inyanya no inyanya na kenda ici ndio no nginya eke ciothe nä getha rä rä tå må kompä na andå aya angä ambä rä rie mwe igä rä ithatå ambä å tige kaiciracorwo na kä ongo kaiciracorwo na kä ongo nä mwä rä tarä u må thuri å yacora ikå mi atä rä rä aikara thä å guo oka haha å guo athiå rå ka å guo nona koguo nä mwä rä ambä rä ria na ĩmwe ehe igä rä haya ithatå inya atä rä rä inya ä no yake ĩtarĩ na mwena ũmwe o nä harä ka haya ithano he ithathatå haya mũgwanja inyanya kenda ikũmi wow koguo mũndũ nĩ ma nĩ ahota nĩguo aya rĩu rĩ Naomi Wanjirũ no Wacirũ nĩ ndota abatige Wacirũ ũũ nĩ mũjukuu kana nĩ son nĩ son okay Jesu nĩ mũrĩithi ĩni rĩu rĩ kwĩrĩria haha madamu nĩ ahota na nĩ ngwenda tũmũtuge na kĩheo egũtũra aririkanaga tondũ nĩ ageria mũno na nĩkĩo igua ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũkwenda kĩheo nĩ oke rũgamia handũ harĩkũ haha na nĩ kĩheo very rare nĩkĩo very rare tondũ nĩ ndĩramenya gũtirĩ mũndũ ũtagĩkĩenda no rĩu rĩ mũhorere ũmwe ũrĩkũ ũmwe tu now cameraman kamera cianyu ciĩ sawa hata hiyo kĩheo kĩa ndĩra wĩtagwo atĩa ũracia ndĩra gũkũhe kĩ mũthuri hauca hau no aroteirwo haya ũracia nĩ ingĩkũhe kĩheo kĩega rũgama hakuhĩ na tige kũũra kamera nĩ ciratuona wega ndĩrenda kũmũhe kĩheo kĩa rĩrĩ tũhũrwo mbica nake eteage nawe rũgama wega tũhũrwo mbica ndũhũrwo mbica ndũmũthiũre mbica angĩkorwo cia ti kĩheo ndamũhe rĩ ndũkĩogeria kũrũgama haha tũhũrwo mbica nawe wone ndingĩtĩkĩra kĩu nĩkĩo kĩheo kĩa ndakũhe thiĩ ũikare thĩ na wamũkĩre kĩheo kĩu ndakũhe wahũrwo na CEO akorwo ndũĩ Ngai wa mũrathime thengiũ mũno nĩ ndakena Ngai amũrathime amwĩke wega MC thengiũ tiga gũthiĩ mũnene wakwa ndũngĩtũrutithia kĩgeranio kĩu gĩothe twĩgwĩkithia kĩmwe harĩ igeranio tau nĩ kũhe andũ othe nĩ kaba ngũhe disclaimer tondũ na twĩ mbere ya kamera na nĩ ti wega koguo rĩ thiĩ na mbere na igongona nyone bũrauthi harĩa